Theophilus TV, Murata wa Ngai. TV nikigongona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus, Murata wa Ngai. Kugwatwo ni kirumi ni mundu uria twarithagia ngari ya mbeca nyingi na withi wa mwanake na withi wa muiretu. Kugwatwo ni kirumi ni aria meyaraganagia makona gutire guoko kungi manyita na gutire undu ungi matoria tondu hinya wao ni mbeca. No thigino ino ndionekete na njira halali, utonga uyu wa kwiyaragania nduonekete na njira halali. Ngai oigite ni ari rathimaga wira wa moko maitu, no ti wira wa kwendia dawa cia kulevya. Nikugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, na Ngai uria wikaga maundu ma kugegania, Ngai uria utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Anake aitu ni manangitwo ni daimono ya dawa cia kulevya, airetu aitu ni manangitwo ni daimono ya dawa cia kulevya. No ni kuri andu mwana waku akianangwo kuringana na uria kiugo kiroiga thiini wa ibuku ria Amosi, kuri marakomera itanda cia miguongo, kuri maratwarithia ngari cia goro, kuri mena migunda minene na mithaka, no thina wa indo ciake ciumite mwana-ini ucio waku. Kugwatwo ni kirumi ni andu acio. Theophilus TV nikigongona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus, Murata wa Ngai. Watiaima tawa manyu todo dumane goka, dumanene kodo guothe matawa ne mahwatio. Watiaima tawa manyu adugiri nyigereu maikaire makomete, idhui na idhui twihokete ate noe gushoka. Watiaima tawa manyu more na wendo munene, mwathanie hakuhe thuka mata
ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio utangĩrĩra mũno nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwakĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu mamonyita mamwana mikanda
Ngai nĩ ũkanyona. Petũrũorio nĩ mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa we nĩwe Ngai witũ. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũtugi waku, ũhumbe riri waku na ũhe gwĩtĩkĩrĩka. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩgocithie. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku, rekereria ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩgetha arĩa mohetwo mohorwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ manyamarũrwo, arĩa me ruo-inĩ moime ruo-inĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma arĩa ahinyaru mekĩrwo hinya nĩwe. Tũtongorie Ngai witũ tũrĩithie. Arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kũrĩa andũ marigĩtwo nĩ atĩa ũmahe ũtheri. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria Roho waku Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ũrutani ũyũ tũtikaũmenyere, reke tũtikamenyere kiugo gĩkĩ, tondũ we wĩ Ngai. Reke tũtigakũmenyere ũtungata-inĩ, nĩgetha tũtikae gũtahwo nĩ ndũrĩrĩ. Ndeiga harĩ we Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao mahoi-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
maroini maindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tutwarane hamwe nawe ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nigetha tukorwo tukinyitanĩra wega
nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ, mathaa-inĩ ta maya tũtiĩrĩgĩte kuonana, na nĩ menyete mwĩna thayũ na ngamenya mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngamenya nĩ mũtoranĩirio nĩ Mwathani. Nĩ nyonaga message andũ makĩũria ũrĩa hana na ũrĩa ndariĩ, na ngakĩmenya andũ acio no marakũmiss. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ, na tondũ mothe nĩ macokete thutha witũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, na ngwĩragwo na rĩrĩa tuonana haha ũkera Ngai nĩ thengio, rĩrĩa tuonana rũcinĩ ũkera Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩrĩa Ngai akoragwo nakĩo gitũ, ũngĩciria ũhoro wakĩo no ũmake. Gĩtũmi gĩatũme mũrũwe gũkũ mũhuro wa riũa, gĩtũmi kĩa we Ngai ũtũme mũrũguo gũkũ thĩ, gĩtũmi kĩarekie mũriũ gũkũ thĩ, ũngĩciria ũhoro wakĩo no ũmake, tondũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, ĩiyũrĩte mathĩna, no andũ arĩa mararĩa na makanyua nĩ marona ta gwĩ thayũ, makona ta gwĩ gĩkeno, makona ta kwĩna kũiganĩra, no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maramenya gũtirĩ thayũ. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire Jesũ Kristo ambwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire igongona rĩu rĩrutwo na rĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngakira ngeciria ũhoro wa ngoro yaku na meciria maku, ũrĩa wĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na ũrĩa wĩciragia gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngarigwo mũno ũgwĩciragia atĩa, wĩciragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo? Ũkuaga ũhoro ũcio atĩa? Wonaga ta egũka agũkore ũtariĩ atĩa? Ngona nĩ wega gũthagathaga meciria, nĩ wega gũthagathaga ngoro, ona mĩĩrĩ ĩno nĩ tũmĩthagathagei. Ngai witũ akoretwo akĩndeithia ũhoro wa ikuũ, na ti ikuũ ta iria ndanaria ũhoro wacio, nĩ ingĩ nyingaingĩ na nditanditũ. Ũhoro ũcio ngaigua ũkĩmakia ngoro yakwa mũno, na ngaigua ũgĩkĩra ngoro yakwa kĩeha, na ngona ariũ na aarĩ a Ithe witũ korwo no kũhotekeke andũ no matige itherũ biũ na ũhoro wa Ngai.
Andũ no matige itherũ biũ na kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ megũkorwo macokanĩrĩirie indo nyingĩ mũno. Andũ nĩ megũkorwo mbembe ciĩ makũmbĩ no matiecirĩa. Andũ nĩ megũkorwo magethete mboco no matiecirĩa. Andũ nĩ megũkorwo mena mbeca nyingĩ mũno no matiecihũthĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rũcinĩ nĩ ngereire kũrĩa Gĩthũrai 44, ndakora Reverend Rachel, ndamwĩra ndĩraigua ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya mũno na yagĩte thayũ. Ndamwĩra nĩ tũhoe na tũhoe mũno na tũtigatigithĩrie kũhoya, tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ makĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa metagwo scientist. Na ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta gũkua mũrigo wa kanitha. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno ĩgũtigwo ĩ maganjo ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno rĩu ĩgũkorwo ĩgĩthika ciana na aciari, twana tũnini, twana twa gatagatĩ-inĩ, athuri akũrũ na atumia akũrũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai atua kũrekereria mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora, ciana ciakuanĩire hamwe na maithe, andũ makuanĩire hamwe othe, mĩciĩ ĩyo yothe ĩgĩtigwo ĩ mũhu mũtheri. Tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa, no tũrebangĩra rũciũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Waganu ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa grade, nĩ wa hybrid. Na reke ngwĩre nĩ ũhoro mũritũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro tũbatiĩ kũũkua na njĩra nditũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwanake ũmwe anyandĩkĩire message haha, na nĩ mwanake ũrĩkĩtie form 4. Anjĩra ithe mũmũciari, ithe mũmũciari niwe ũkoretwo akĩmũrecruit kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na ithe mũmũciari nĩ mũndũ ũĩkaine atĩ mũno. Rĩu one kũnjĩraga ona agĩũka Deliverance ndikanagerie kũmũgweta rĩtwa, na ndingĩmũgweta. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano.
no daimono tũraruta andũ, no tũtirathomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na nĩ ta ciarutirwo haha icokaga haha, ningĩ rũciũ igathiĩ na mbere na kũrutwo, ciarutwo ningĩ haha igacoka haha. No ũngĩthomithio kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũre, nĩ gĩkũraga andũ kiugo kĩa Ngai. Arutani a ũhoro ũrĩa wa mameko, arutani a kiugo gĩkĩ meku, niĩ harĩa ndanaigua rĩ, ndanaigua nyina wa mwana agĩkoma na mũriũ, no ndaigua ithe wa mwana agĩkoma na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ona ngũroraga kana nĩ Mũkenya na ndakwa nĩ Mũgĩkũyũ wa haha Maĩ Mahiũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ matukũ-inĩ mogwati, matukũ-inĩ ma mũtino, matukũ-inĩ ma thĩna, no ithuĩ athaithi Ngai tũtirawona. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera, andũ arĩa marĩ na roho, na biũ biũ nĩ megarũrĩte nĩgetha macambithie Jehova. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Anjĩra we nĩ kumĩrĩrwo aroimĩrĩirwo na mũgambo nĩ Ngai na araika Ngai, aramwĩra ũguo ũreka ti wega, ũra na ume thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ ngũnina thoguo na ngurubu yake. Nathikĩrĩirie rĩa mbere ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na kuona tarĩ mũndũ tũragathikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra niĩ ndirĩ ndakũigua, ona ndirĩ ndakuona, ona ndiũĩ nĩ atĩa gũthire. Ndaingĩra YouTube-inĩ ndona niĩ ndĩ irũndo-inĩ iria. No ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ anyumĩrĩire na mũgambo. Kũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu ũrathi wa bũrũri ũrorete gũthira, ũtigĩtio mĩeri ĩrĩ. Tũcoke maũndũ-inĩ ma kawaida, tondũ kiugo kĩa Ngai twagĩtuire fashion gĩthia na mahinda na ũndũ ũrĩa wĩkuo. Ũrathi wa mũthiro wa thĩ ndũrekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe, no ũrathi na ũnabii wa nũ ũgathana na nũ ũgathurwo nĩ ũrathagwo thutha wa mĩaka 5. Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli aikarire mĩaka 40 atarĩ ona State House na maitho. Ũguo warĩ ũrathi wa Samueli 40 good years. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ mangĩ ona marĩa makoragwo thimũ-inĩ ici, ũngĩmaria onawe ũngĩoneka tũhĩtanĩte handũ, twaragia marĩa mahũthũ, rĩu ta macio nĩ mahũthũ mũno. Harĩ niĩ rĩ, nĩ mahũthũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ mahũthũ biũ. Andũ a Ngai, rekei twĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai, rekei twĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũgwatũkana, na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, na ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo na hinya nĩguo ũkorwo ũnyitanĩte na ũthamaki wa kanitha, no ũgũkorwo ũkĩhatĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Kanitha ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna hinya kahinda-inĩ gaka nĩ ndini, no ĩgũkorwo ĩkĩũraga ahoi Ngai na mana roho. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũmena Kristo, ĩrĩa tũreta kanitha ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũmena Kristo. Andũ nĩ marĩtie tũrĩka makaigania, rĩu nĩ mahingũrie maitho merorere mwene wĩra ũrĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ gũikara merigĩtwo na matetaũkĩtwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũthoma kiugo kĩa Ngai mũno na kũhoya Ngai roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na rĩratũbundithia ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe na ndaigua tha nyingĩ mũno. Ndarigwo atumia mũgwĩka atĩa arĩa mwena twana twa tũirĩtu na nĩ mũretha athuri. Nĩ maũndũ mangĩ mũtiendaga kwĩrwo, akĩrĩ tũthaithire Ngai mũno. No ũcio nĩ ndĩmũribiũkire tondũ anjĩrire mwarĩ nĩ magĩte ndũgũ na mũrũme, nawe arabaitĩra mũrũme acoke. Atĩ no ũrĩa mũrũme akĩmwĩra to ti thakame yakwa rĩ, haiya handũ hathiĩ nja rĩ na kũu ngorũre rĩ tikaba ndĩkĩmuoe inyuĩ rĩ, ĩtanjĩra we ũngĩka atĩa, ũngĩcokeria mũndũ ũcio atĩa? Thĩinĩ wa mĩario-inĩ nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire ngume mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya ndaiguĩrĩra, kĩahũthĩra kiugo gĩkĩ, ndaiguĩrĩra single mathatha arĩa marĩ na ciana cia airĩtu na nĩ maretha athuri. Ndiroiga mũtikahike na ndiroiga mũtigethe athuri, no ũmenye ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Ũmenyerere mũno ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Umenyerere mũno
ukiracirio ndagakorwo na mwariguo ni aracirio no muthuriguo. Bwana asifiwe sana. Hey, ndona message ya Pastor Grace Roman. Tajira wewe mutumia ungika atia? Tondu ni mafiu ni tugiciarire miciiri na twina cianari na ni uretha muthurire, ndiroiga mutigethe hau munyite muno. Ucoke ukore muthuri waku ucio wa kuhikia ni enda mwariguo ri ungika atia? Tadeithiai hau. Na woria muthuri gwa gakwira ti thakame yako ino, tinake mutumia aramwira kimenyere ndagakigie nda yaku, ini ngugikara tu ningumiriria tu tondu ni ndari na bata na muthuri. Na riu ni mwari wakwa ndegũgĩũka gũthũkia kĩhiko gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩũĩ maũndũ marĩa mekuo me magigi, mangĩona nĩ mekũbatara ngoro njarie nĩgetha ũhote kũma-accommodate mothe. Ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ na mũirĩtu agakomborerwo kanyũmba handũ kando tondũ nĩ wa college, nĩ step father. Rĩu nĩ step father ũcio kana nĩ ndiũĩ nacio magĩtwo atĩa puro mũtindeithagia. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndĩrona mũkĩaria, no tariai biũ nĩgetha ona niĩ njũhĩgĩre ho menye ũrĩa ona niĩ ngĩka na ũrĩa nawe ũngĩka. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thakame ĩrĩa Jesu Kristo aitire mũtharaba-inĩ ta makanyonire ĩna wĩra wa kũruta piũ, ũkaigua mũndũ kũiga hau no thakame ĩna wĩra ona makĩria ma ũrĩa ndĩrecirĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũriũ mena ithe, ũyũ nĩ mũirĩtu nĩ mwana na ithe tondũ wa kũhikwo nake, na nyina ndarona ũndũ. Nyina mwana angĩ arakũhe mbeca iria ciĩna mũthuri ũcio. Ndĩmũririe athomete nginya kũ? Ndĩnuona with kindergarten kids tuiguĩre tha Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩciririe ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo ndamaka.
tondu ithambagia na igatheria ariũ na arĩ ithe witũ. Na waigua Isaia akĩaria akiuga harĩa mehia maitũ ona harĩa mehia maitũ matunĩte ta mĩri ya gakaragote nĩ ĩkũmatheria. Ũkamaka ũkona nĩ thakame ĩ hinya mũingĩ. Nĩ thakame ĩrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtithagia tũroro. Tini nĩ kuma kũu na ndiganĩrwo kana nĩ kũhikagwo. Andũ aya Ngai nao nĩ mangenagia. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa Jesu Kristo arutĩte rĩratheria mehia mangĩ nginya me magigi, tondũ nĩguo wĩra wa thakame. Andũ nĩ matige kũmĩkua na itherũ. Andũ nĩ matige gũkua thakame ya Jesu Kristo na itherũ. Ona acio tũraigua na tũrona mekĩte maũndũ me magigi, tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũramabatara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ĩnĩũĩ tene kũhĩndĩ tuonaga wahunjĩria mũici ahonoka ũkona ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Rĩu ũhunjĩirie gĩtharia gĩkahonoka gĩkohorwo ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ Ngai, tondũ maroho marĩa mena andũ nĩ maroho moru ma waganu. Atĩ angĩona ũngĩruta thakame ũguo ĩgũthoma waganu. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ngwĩraga mũndũ handũ nyuma, ona wona andũ makĩrota na spiritual wife na spiritual husband, nĩ tondũ nĩ amwe. Tareke ngũrute hanini ũndũ ũkĩte meciria-inĩ ngeciria. Ũkĩrota na mũndũ mũkuũ, na ndĩroiga nĩ wega nĩ kwaria tũraria, ũkĩrota na mũndũ mũkuũ ũrotaga nake tondũ nĩ ũmũĩ. Either cũcũ wanyu, guka wanyu, baba wanyu, mami wanyu, your brother, your sister, tondũ nĩ ũmũĩ. Nĩwe wonaga kumĩrĩra tondũ nĩ ũmũĩ. Ndona ona maroho maya maceragĩra andũ itanda-inĩ marĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife, na nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio mũno, nĩ tondũ nĩ makũĩ mokaga kwao, tondũ wa waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Atĩ meciria maku matingĩciria ũhoro wa Ngai, mareciria ũhoro wa waganu. Meciria maku mangĩkunũrwo ũguo mathomoka no mathomeke. Nĩ 100% gwĩciria ũhoro wa waganu. Thakame yaku ĩngĩrutwo ũguo thimũ ndĩngiuma ngurupu ĩ kana ngurupu O, ndiũĩ ũrĩa igĩtaragwo. Ĩngiuma mawaganu. Mungu wa rehema atuhurumie. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai atũhe hinya na atũhe ũhoti ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũgũkĩra. Na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra gũtirĩ na ihinda rĩa gũteanga mathaa rĩu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũrutwo wega na ũtugi wa Ngai na kũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Na andũ arĩa maranyita magetigĩra biũ,
tondu andu aria manyitwo rutani wa kiugo kia Ngai ni maretigira kwihia na matiretua ni moi. Ona ni ndigwitua ni njui. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria turi ni ihinda ria mundu etaukwo na emenye no menye hinya uria wi thiini wa kiugo kia Ngai. Thino ina hinya muingi wa waganu no ndiri na hinya wa kiugo kia Ngai. Ndiri na hinya wa kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai nikio kina hinya. Thakame ya Jesu Kristo ni njigu mutharaba iguru ari na rithe witu na nduri mehia itarathambia magathera. Ino thakame irathambia nginya hoi mihianano makoimo hoi-ini wa mihianano. Ino thakame irathambia andu manyuite nginya thakame cia andu makiruta magongona na thakame ino igathambia na igatheria. Uyu muru wa Ngai uria wi iguru muno matu make matiranoga ni kuigua makaya na mathaithana maitu muthenya na utuku. No mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganire mũno ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Maundu mamwe ma maria mahitukagira matu-ini maitu ni maritu. Ciũria imwe cia maundu maria ona njũragio ni thitu. Maundu mamwe ona maria mekikaga ona ringi uhete mundu appointment muroraga uguo akwira kiundu kamba gucoka na thutha agakuria kama ka bishop ehe ni guthikiriria na ndungimwonia kwina thina tondu ukite kuhoya uteithio kuri we. Bwana asifiwe sana. Etikiai ino thakame ni guthambia na ni gutheria mawaganu maya mothe kuri aria megwitikira guthambio nio. Kuri aria megwitikira gutherio nio. Kuri aria megwitikira kuigua mugambo wa Jesu witu muru wa Ngai. Ngai witu ni mwehokeku. Ni wega ni tondu waganu uria wikuo ni ta wa grade ni wa guciarithanio urauiguo kamaka no ni wega ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na andu a Ngai mutigakome. Andu a Ngai mutigakome ni mukuhobanirio mwitoro. Ni ihinda ria kwarahuka na andu kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tondu wetaũkwo na wemenya na waikara wĩiguĩte ni ugutoria mbara nyingĩ mũno. Ona rĩngĩ ngĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ inogaga ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ nyuma koroga-inĩ ukaigua wi muno ukarigwo kana nĩ gũkoroga uma gũkoroga kana nĩ irima ũkwenjaga kana nĩ gũcimba ũkaririkana no ndeto iria tu ũiguĩte na matũ nĩcio kuire wanoga wakĩra mũndũ watinda koroga. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tũhotanĩre, na thakame ĩno ĩkũhotanĩre hamwe na ciana ciaku, thakame ĩno ĩhotanĩre hamwe na nyũmba yakwa, na ĩhotanĩre kĩgongona kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ta wĩmenye wĩũ. Wona wemenya wĩũ rĩ, na wemenya na wetaũkwo rĩ, ta menya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũthamaki ũyũ taũrũĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa roho wa kwĩyenda. Na ndona nĩ ithaga rĩa ngoma na rĩrekereirio kũrĩ andũ a Ngai, na ti handũ thomire maandĩko. Ndũgathiĩ kwĩra andũ atĩ tũrerirwo maandĩko maroiga kwĩyenda nĩ ithaga rĩa ngoma. Maandĩko maroiga hihi, ndakwĩra nĩ kũgeria ngeririe gwĩciria kwĩyenda nĩkĩ. Ndona kwĩyenda nĩ kũraingĩra gũgaciara mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ arĩa meyendete matirenda kũnoga. Na ndahoya Ngai atũteithie tũtikae kwĩyenda, tũgĩe na ũgũta wa mahoya. Rĩu nakuo kwa Waciranga gũtirathiĩka thikũ ici, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. John Kahĩgi nderĩgĩte kũndwara, Bena Eric nĩo mandwarĩte ho mũico. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kwĩyenda, tondũ tweyenda nĩ tũkũgũtaria mwĩrĩ ũyũ, tũremwo nĩ mahoya, tũremwo nĩ kwĩyaga. Nĩ tũrabatara gũkĩra. Nĩ tũrabatara gũkĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, reke tũthome kamũrĩri ga 6. Kũguũrĩrio 5 kamũrĩri ga 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe 4 iria i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo, na kena hĩa 7 na maitho 7, namo nĩ maroho marĩa 7 ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ Johana akĩigua rĩrio na akĩonio gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe 4 iria i muoyo, na akĩonio ũhoro wa gatũrũme, ũhoro wa athuri acio 24, akĩonio gatũrũme karũgamĩte mbere ya athuri acio atĩĩkanu, no akarora akĩona nĩ ta kanathĩnjwo.
Oh, kuga kana thĩnjwo nĩ kuga atĩa? Nĩ karutĩte igongona rĩako na gakarĩkia. Nĩ karutĩtwo igongona nĩ mweneko Jehova Ngai na gakahotana. Angĩkorwo gatũrũme nĩ arutĩte igongona na rĩkahotana, ona ithuĩ twĩ mũhuro wa riũa nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ gatũrũme gaka ariũ na ithe witũ. Ndũkagĩe na nganja na ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo, na ndũkagĩe na nganja na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo. Tigana na arĩa maragia ũtũrĩka, tondũ ndũrĩka itirĩ hĩndĩ irĩ ciaga thĩ, na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu na ingĩ ikoragwo irĩ na ũtonga wa nda. Mũndũ agũrĩrwo irio cia kũrĩa agatũrĩka, akanana, akaria ũrĩa kwenda na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ, no ta tha mũtheri ũihũrĩte nda. No ũririkane nĩ kwarĩ na mwanake ũmwe warĩ mũtongu mũno, akĩrirĩria ũhoro wa kũgũra ũthamaki wa igũrũ, na akĩheo chance yarĩ njega mũno na ihinda rĩarĩ rĩega mũno, mathaa marĩ mega mũno ma kũhonokio, no agĩtũma ũtonga wa thĩ ũrumwo kuma kanua-inĩ ka na ndũrĩka kaingĩ na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo na ndũrĩka kaingĩ na ndũrĩka kaingĩ na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo
na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu. Na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu na ingĩ ikoragwo irĩ na ũtonga. Na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu na ingĩ ikoragwo irĩ na ũtonga. Na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu na ingĩ ikoragwo irĩ na ũtonga wa nda. Mũndũ agũrĩrwo irio cia kũrĩa agatũrĩka, akanana, akaria ũrĩa kwenda na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no ta tha mũtheri ũihũrĩte nda. No ũririkane kwarĩ na mwanake ũmwe warĩ mũtongu mũno, akĩrirĩria ũhoro wa kũgũra ũthamaki wa igũrũ, na akĩheo chance yarĩ njega mũno na ihinda rĩarĩ rĩega mũno, mathaa marĩ mega mũno ma kũhonokio, no agĩtũma ũtonga wa thĩ ũrumwo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo. Madhari na mega, mahindari na mega, Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwĩganĩra Jesu Kristo ũrĩa mũtongu, na akĩambĩrĩria kuga we no ahote kũgũra ũthamaki wa Ngai, no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ, atĩ nĩ ta mbeca cigana ũguo, nĩ ta dola cigana, kana nĩ paundi cigana, kana nĩ euro cigana. Niĩ ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, chance ĩyo akĩmĩ-misuse. Tũtikae gũteanga mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa indo citũ. Jesu akĩmwĩra kũrĩa ũraria ũhoro wakuo ti itonga ibataranagia, ti ngumu ibataranagia. Bwana asifiwe sana. Zile indo ciaku ciothe ũhe thĩni ũnũmĩrĩre. Athĩni na thũkũmaga metoro, indo ciakwa ciothe ndĩciendie he thĩni. How? Andũ nĩ ageria. Jesu akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Na hũria biacara magĩkiuga ndendete gũtonga ũcio mũrũ wa Ngai hihi. Bwana asifiwe sana.
Johana akĩonio gatũrũme gaka nĩ karutĩte igongona, na igongona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩku kũna ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩrĩ igongona rĩrutĩtwo nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Rĩrĩ igongona rĩrutĩtwo nĩ tondũ wa mũrũguo, nĩ tondũ wa mwarĩguo, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mũthuri waku. Ũguo kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ, ona kũrĩa ciana citũ ciohetwo nĩ ikuohorwo, ona kũrĩa athuri aitũ mohetwo nĩ mekuohorwo, tondũ igongona nĩ irutĩku. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩa wohetwo, tondũ igongona nĩ irutĩku na nĩ rĩrutĩte wĩra warĩo, nĩ ũkuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ igongona, ona Johana arũthĩrĩria onire nĩ gatũrũme kanathĩnjwo, nĩ kĩndũ gĩthĩnje. Yes, Bwana asifiwe sana. Atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki ga ciũmbe inya i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ, kahana ta kanathĩnjwo. Ugai amen. Kena hĩa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ, na haha nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku, akĩoya mbuku ĩyo, akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nũũ waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki? Ririkana nĩ Jehova Jireh. Ririkana nĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ. Na nyitĩte mbuku ĩno, ciũmbe-inĩ iria i muoyo citiamĩgĩrire guoko-inĩ gwake. Anyitĩte mbuku ĩno, athuri aya 24 matiamĩgĩrire guoko-inĩ kwa mũmbi wa igũrũ na thĩ. No gatũrũme karoneka karutĩkĩte igongona. Johana akĩonio ũcio wanyitĩte mbuku guoko-inĩ kwa ũrĩo, gatũrũme gakĩmĩgĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũyũ ũraria na ũrũme na ũraria na hinya wa gũthiĩ harĩ ithe Ngai mwana wake wa mũmwe. Nĩ ndoka baba, na kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa warekirie andũ, ndikũreka manyarirwo rĩngĩ nĩ ndaimono, ndikũreka manyarirwo rĩngĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ngũmohora, nĩ ngũruta igongona rĩa thakame rĩkũmohora na rĩkũmatheria, igongona rĩruo na rĩna thogora wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩna thogora wa igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ ruo-inĩ, nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ thĩna-inĩ. We ndiũĩ nĩ igongona rĩrĩkũ wanaruta ũkaigua rĩgĩgũtura rĩa mbeca ciaku. Ũyũ nĩ rĩa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Kareke gucokerera ringi kamuraini ka mugwanja. Nake ucio gaturume agithie akioya buku iyo akimeruta guoko-ini kwa urio wa ucio waikarire giti gia uthamaki. Na arikia kuiyukia buku, ciumbe icio inya imwe na athuri acio 24 makigũithia hari ucio gaturume. Amen. Makigũithia hari ucio gaturume. Maturite ho, maikarite ho, no nĩ honeka njamba ya mothe ĩrutĩire gũkũra kĩrĩndĩ kuma kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, kuma kĩoho-inĩ gĩa Saitani, na maũndũ marĩa mathugundagĩrwo kusimu, akĩmenya thiri ciamo ciothe. Tondũ ona kwa aikio mungu-inĩ igũrũ rĩkĩmenya ũyũ nĩ ikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũharagania mĩbango yothe ya kusimu. Kusimu ĩkĩagithio hinya, kusimu yagithirio hinya nĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ngĩharũrũkia ndaimono ũcicokie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithiaga ihenya. Na ndũkanahoe in plural atĩ twacokia. Akorwo nĩwe mwĩte nĩ ndacokia ndaimono thĩinĩ wa marima-inĩ ma nduma, ona rĩu nĩ ndacicokia thĩinĩ wa marima-inĩ ma nduma. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe kuohora athuri aya mohetwo ni hiko cia rume kwa rume. Uyu gaturume niwe kuohora atumia aya mohetwo ni hiko cia atumia gwa atumia. Na tarĩu bũrũri wa Rũraya mweri ũyũ nĩguo makorwo magĩcelebrate ũhoro wa hiko cia rume kwa rume. Gũtirĩ ciana iciaragwo mweri ũyũ, tondũ mũndũrume mwenzako ndekĩgwatia nda. Bwana asifiwe sana. No makiuga nĩ marĩkĩrĩrie celebration ĩno kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩtuĩte rĩgwĩkana nĩ mũkwĩonera. Kũrĩ ũrĩa Ngai wa muoyo atuĩte gwĩkana nĩ mũkwĩonera. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene ũhoti nĩ mũrakaru nĩ thĩ ĩno, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na agĩrire buku ĩno guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mũthamaki ũrĩa waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa andũ mekuonjio wonja wa meciria, kũrĩa andũ mekuonjio wonja ũronekana, na kũrĩa angĩ megũthiĩ ũkiri-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai, mwaga kũgarũrũka. Ona Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Kenya arĩa mũrathikĩrĩria na mũnjigue, waga kwĩria na waga kũgarũrũka ũinamĩrĩre Gatũrũme mwene hinya na mwene ũhoti, ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũritũ na ndũkwĩrica. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũtihithagwo mũno ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na wahunjia nĩ maretigĩra kũũhunjia mũno tondũ nĩo marahũthĩra mbeca iria nyingĩ mũno kanitha-inĩ, na nĩo maraina mũno na keyboard na mĩgambo na ndũĩ, na nĩo maroneka tarĩo mekwenja mĩthingi mĩrikariku ya makanitha, no nĩ makanitha ma ngoma macio ti ma Ngai. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ngĩ.
kanitha wa Ngai ndurakwo ni ma lesbian, kanitha wa Ngai ndurakwo ni ahoi mihianano. Ngai ndaremetwo ni kwiyakira. Bwana asifiwe sana. Tutire mbeca cianyu turabatara ithuĩ. Igũrũ rĩtiremetwo nĩ kũrekereria indo ciarĩo. Bwana asifiwe sana. Karũru gaka karoneka ge kanini, inyua karũru gaka kanini, kĩrĩa mwena kĩo kĩnyinyi gĩgũkorwo gĩkonfirmwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkaga maũndũ ma kũgegania gũkĩra ũingĩ wa andũ aganu. Bwana asifiwe sana. O harĩa mũndũ arĩ nĩ amenya nĩ mweri wa magongona maihiko cia arũme kwa arũme, na taigage nginya nĩ cihũragwo nĩ andũ magĩthiĩ ũno. No ndakwĩra na wandĩke thaa na mũthenya, thutha wa ũndũ ũyũ kiuga nĩ ũrĩkĩrĩre, ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie kũrĩ na wĩra ũrĩa kũruta na ndũkorie kĩũria. Kĩnyũrũri kĩrĩa Ngai witũ tũmũnyũrũrĩtie nakĩo, marakara make nĩ maiyũrĩrĩire. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩria ithano kamũra-inĩ ka mũgwanja, niĩ nĩ njũona mũtingĩnjĩta rĩu kũu kwanyu Amerika na kũrĩa kũngĩ tondũ ũrĩa gũgĩtariĩ. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya imuoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Ũbumba ũhoro nĩ mũritũ, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno, na tondũ nĩguo ũngenagia mũno niĩ. Mahoya ma andũ arĩa aamũre. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8. Na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya imuoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme. Na megũithia thĩ mũndũ anyitĩte kĩ? Ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Nwanyita tũiyũire ũbumba. Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Ũbumba nĩ kĩ? Ũbumba wonekanire hĩndĩ ĩrĩkũ? Jesu aciarwo mũharatĩ areheirwo kĩ na kĩ? Ndũkamake nĩkĩo kĩnyũrũri kĩrĩa tũgũthomaga ũhoro wakĩo rũciinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha kiugo kĩhinge, na arĩa matarĩ ũhoti nĩo mataũkirwo atĩ Jesũ nĩ aciarĩrwo mũharatĩ, arĩithia mbũri, na nĩo manĩrĩire makiuga. Bwana asifiwe sana. Na magĩũka na iheo iria makuĩte, iria marĩ nacio,
makiuga nĩ gũciarĩtwo kana. Arĩithi a mbũri igongona rĩrĩ marutire rĩa ũbumba nĩrĩoneka gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki na mathaithana mao na kwambararia mũthamaki wa thamaki ũcio ciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na arĩkia kũiyũkia buku ciũmbe icio inya imuoyo, na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Ũbumba, ũthikĩrĩrie, ti tũbakũri, ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Ũbumba ũcio ũrũgamagĩrĩra igongona rĩrĩa ũrutaga rĩa gũturĩria Ngai maru, rĩa mathaithana, nĩ rĩrĩ mbakũri ĩrĩa ĩkuaga ibataro rĩu, na gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo atarutĩkĩte igongona. Ũguo nĩ ta kuga mabataro manengeragwo athuri aya 24 manengeragwo ciũmbe inya iria imuoyo nĩ makuhĩrĩirie Ngai mũno. No Jesu Kristo nĩ tondũ nĩoneka nĩ Johana arĩ gatũrũme karĩkĩtie gũthĩnjwo, maũndũ mothe magĩcoka moko-inĩ make tondũ nĩ mũriũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mbakũri ya gũkua mabataro ĩgeragĩra moko-inĩ ma Jesu Kristo. Gũtirĩ ũngĩkinya kũrĩ ithe Ngai atagereire harĩ mũriũ. Ũguo nĩ ta kuga mathaithana ma anabii makinyagĩrĩra moko-inĩ ma athuri aya 24 na ciũmbe inya iria imuoyo, no magĩkorwo nao matikinyanĩrĩtie ithimi cia gũthiĩ kuoya mbuku guoko-inĩ kuorĩo kwa mwene gĩtĩ, mwene ũhoti, mwene thayũ, mwene riri. No rĩrĩa Jesu Kristo athire akĩoya mbuku ĩyo guoko-inĩ kuorĩo, akĩhokerwo kwamũkagĩra mathaithana maitũ, akĩhokerwo kwamũkagĩra ũnabii witũ, akĩhokerwo maũndũ manene mũno marĩa athuri aya mehokagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũyũ wĩhokeirwo thamaki wa thĩ na wa igũrũ, ũyũ wĩhokeirwo nene wothe nĩ ithe Ngai, nĩekuohora arĩa othe mohetwo, arĩa merirĩirie kuohorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya makĩnyiha magĩturia maru na inanda cia mũgeeto, makĩambĩrĩria kũgucia piano cia matu-inĩ, makĩgoca ũyũ gatũrũme mwene hinya, makiuga gũthera gũthera nĩwe Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, makiuga we nĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Rwĩmbo ruotoria rũkĩonekana tũnua-inĩ twao, rwĩmbo ruohotani rũkĩonekana tũnua-inĩ twao. Jehova akĩdeclare na akiuga gũtirĩ rĩkinyaga kũrĩ niĩ atokĩire harĩ mũriũ ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩno maragucia kĩnanda kĩa mũgeeto, rwĩmbo rũrĩa mamenyerete kũina haha ũnyite mũno, no nĩ niĩ ndĩciragia rwarĩ rwa anabii na athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo tene. Na tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, rwĩmbo rũkĩerũha tũnua-inĩ twao,
makiambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ, nĩguo maandĩko maroiga. Rwĩmbo rũkũrũ makĩamba kũrũiga thĩ. Take tũthome kamũra-inĩ ga 9. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ, makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku, ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. He handũ ngwenda gũkũruta hanini. Ta thikĩrĩria, tũthi kahora bi, amu nĩ wathĩnjirwo, noguo nĩguo Johana arona, gatũrũme karũngiĩ gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 kahana ta gathĩnjĩtwo. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ wathĩnjirwo, ugai ameni. Ta thikĩrĩria, ũkĩgũrĩra Ngai andũ, haha ũnyite mũno, na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, tondũ ũhonokio ndwarĩ witũ tũgĩciarĩrwo haha. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũgaticwo nĩ Mũisiraeli. No ũrona maũndũ maya, no ũrandĩka maũndũ maya nĩ Johana, no ririkane moetwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ na matũũra-inĩ marĩkũ nĩ Jesu Kristo. No gĩtaũkwo akĩmenya nduka ciothe nĩ nguĩre, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikwĩrĩirwo nĩ Ngai, tondũ Isiraeli nĩ rĩetĩĩire na ũhonokio. Ona reke metĩĩire naguo nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ, ngagaya muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũrĩrĩ na mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe, haleluya, nĩ yagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo. Atĩ we nĩ wagũrĩire Ngai andũ na thakame yaku. We na andũ arĩa magĩcenjia rwĩmbo o ta ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, thĩ yacenjirie na kĩgongona gĩkĩerũhio na gĩkĩgĩa na hinya mwerũ. Ũguo noguo kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩacenjirie na gĩgĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao, makĩmenya rũrũ nĩ rwĩmbo rwerũ, nĩ rwĩmbo rwotũrania, nĩ rwĩmbo rwa kuga we wĩ mwagĩrĩru, we wahota kuoya mbuku ĩno na we ũkũhota kũmethũra tũtembe tũtũ twayo, tondũ thakame yaku nĩ nditũ, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai kĩrĩndĩ, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai andũ a rũruka a nduka ciothe, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai andũ a mĩario yothe, ndũnacagũra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũrĩirwo. We ndũnacagũra. Ona ciũmbe iria imwe ikiona na athuri acio 24 na makĩona tũtikũina rwĩmbo rũrĩa tũmenyerete, igũrũ nĩ rĩacenjia, tondũ kuonekana njamba ĩrĩ ũrũme na njamba ĩrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makĩmenya tũtikũina rwĩmbo rũrĩa tũmenyerete, nĩ tũkũgĩa na rwĩmbo rwerũ, tũine rwĩmbo ruotoria na tũmwĩre we wĩ mwagĩrĩru. We ũyũ woneka nĩ mwagĩrĩru nĩ ciũmbe ici inya iria imwe na athuri 24, ũmenye nĩ mwagĩrĩru kũna, mena hinya wa maũndũ mothe.
Bwana asifiwe sana. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe ona Buddhism me haha nĩ akuĩre nĩ kwĩrigithia. Hinduism me haha nĩ kwĩrigithia. Muslims me haha nĩ kwĩrigithia. Nĩ akuĩre nĩ gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Othe nĩ akuĩre nĩ mwathi witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 tondũ nĩ kega mũno na ngwĩciria onawe nĩ ũraigua nĩ kega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩkia kũiyũkia buku ciũmbe ici 4 i muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ inanda ciarĩ inanda 24 Bwana asifiwe sana, cia athuri na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba naguo karũgamĩrĩra igongona na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rũgũcenjia kĩrĩkanĩro gĩkorwo gĩgĩcenjia na gĩgĩkĩrwo hinya. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, wee nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia buku ĩno. Niĩ no njethere rwĩmbo rũrũ tiuni. Ngai he tiuni ya rwĩmbo rũrũ ũrĩa igũrũ rĩinire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rwĩmbo wee nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia buku. Ũmĩthure tũtembe tũu twayo amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe, tribe ciothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tribe ciothe atĩ na mĩario yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria, na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona arĩa moigaga gũtirĩ Ngai nĩ akuĩre nĩ amethũrĩre tũtembe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona acio marakũnyarira rĩu tondũ wĩ mũkristiano, menya nĩ mũkuĩre mũtharaba igũrũ nĩ gwĩtua tuaga. Ona ũcio ũrambararia mĩhianano gwake nyũmba, menya nĩ mũkuĩre nĩ kwĩrigithia rigithagia. No menye nginya igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani wa Jesu Kristo, athuri matũrĩte mainĩte rwĩmbo rũmwe makĩrũgarũra makĩina rwĩmbo rwerũ makĩmwĩra we nĩ wagĩrĩire mũno, we nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Mũndũ arĩ na kĩnanda gĩake na tũbakũri twa thahabu tũkuĩte ũbumba, na ũbumba ũririkane ũrarũgamĩrĩra mahoya ma andũ arĩa amũre. Tareke ngũhingũre meciria hanini. Ũguo mahoya ma Samueli me haha. Amen. Mahoya ma Jeremia me haha na makuĩtwo nĩ athuri arĩa 24. Haleluya. Mahoya ma andũ megwĩtwo Danieli me haha. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma Mordekai me haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo rwerũ rwacenjia
rũgĩtigwo tũnua-inĩ twarutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũgakinya harĩa tũrathiĩ. Amen. Tũgakinya harĩa tũreka atĩa? Tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Take tuthome Kamũra-inĩ ga 10. Tuigue Jesu atuire kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo agũthamaka thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ke twambe tũheo rwĩmbo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, rũhũrwo bandi cierĩ YouTube na Theophilus TV, na tũigue kũguũrĩrio nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tũhe rwĩmbo rũu Jethero. Ta mũrore tondũ nĩ akomaga hanini. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ ndakora message nyingĩ mũno haha na ndakora cia airĩtu arĩa manahikwo nao ta mũgwanja message ta mũgwanja gũthoma ĩmwe nĩ tondũ wa time. Bishop niĩ ndatigana na mũthuri 2011 ndatuire itua rĩa kwamba kũrera ciana ciakwa nĩ tondũ thutha wa my mom kũhika na niĩ mũthuri ũcio nĩ endaga gũkoma na niĩ na rĩrĩa ndaregire nĩ ahũraga mũno tondũ ndamwĩrire ti wega rĩu ahũragwo akarorana hamwe nĩ maũndũ marĩa tũkũhutĩtie hau mbere ndakora nĩ maingĩ mũno harĩ ũngĩ haha wanjĩra we makoragwo mendũgũ na kazini yake mũndũrũme kwa mũndũrũme. Bishop nĩ ndakũigua na nĩ nderira mũno ngoragwo ndĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme na tũkoragwo ndũgũ na my cousin na niĩ ngoragwo ndĩ mũtumia kũu atĩ na aciari moigaga atĩrĩrĩ njũgũ na ici tikĩendanĩte mũno tuĩrie kĩrĩra anjĩra wendo ũcio wao nĩ ũrigithagia andũ igithĩ nĩ mũthuri na mũtumia aciari nĩ mwaigua haya rĩu niĩ ndĩ wa Waithĩra ngũgĩka atĩ na andũ maroimbũra rĩ anjĩra nĩ egũka na nĩ ekumbũra rĩu thĩna wake rĩ arenda atĩ kumbũra arĩa othe makoragwo ngĩni-inĩ ĩyo hai no nĩ tũgũkĩaria. Bwana asifiwe sana.
mathaa maitũ mathira nĩ mateng'era mũno, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ũndũ tũcenjetie, mahoya ma hwaĩ-inĩ no tũrĩkoragwo namo, ma rũciinĩ no tũrĩkoragwo namo, kuma thaa 11 nginya thaa 1. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩ o kuo, kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel, kuma thaa 1 nginya thaa 4. Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ andũ maretĩkĩra kumbũra. No nĩwona ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ithiĩte mũno, tondũ ici nĩ cousins. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia nyume waganu-inĩ ũyũ, Ngai thambia there. Ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mumiranĩtie ngoro nao, na aya makwendete, na aya makumbũra ũmũthĩ na megũtũra marĩrĩirie rĩtwa rĩaku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo mothamaki wa Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũrĩ o harĩ ũrĩ wĩ mũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai agũtoranĩrie. Arĩa marutaga indo ciao kũgerera thimũ-inĩ ici, kũgerera paybill namba-inĩ, nĩ mwĩkaga wega, Ngai amũrathime. Ti atĩ tũtionaga paybill namba, nĩ tuonaga. Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega mũno. Ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũmĩtĩkĩtie na we umbũrĩte na ũkoiga Jesu nĩ Mwathani, na wega no ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuonane mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũũra-inĩ ritũ rĩa Kawangware thĩinĩ wa Theophilus Church. Mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.